barabara ya kilomita 20 mwena wa Kieni iria itanitio na Mau Mau ĩkirie kũrĩka ũndũ ũrĩa ũkengetie ithithi cia atũũri a gũkũ makiuga thabarĩ yao ĩnyihĩtio maita merĩ rĩrĩa o megũthiĩ ona kana kumagaria mĩrigo thĩinĩ na nja wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ ningarehe onyue itagũtuba ngagĩkena na ngacokeria ngai ngatho nĩ tondũ wa thirikari ĩno nĩ gũtũteithia gũkua customer citũ wega tondũ tene ĩrarĩ rafu mũno na nĩtũrĩhotaga kumĩria indo iria tũrarĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩingiuga nĩ ũndũ wa bata mũno twĩkĩirwo kũhingũka gwa Kieni kũgucĩrĩirie andũ kuma mĩena na mĩena ya bũrũri magĩũka gwetha ũtũũro mwerũ mwena ũyũ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arĩa marendia mĩgũnda kũihũria ũritũ mĩhuko-inĩ ona nĩkũhota kũnyitithania andũ na institutions iria irĩrĩirie no ta thibitarĩ ya Mathari Kamweja Teachers College na rĩu kĩhuyo coffee factory Nyeri High School again ona nĩrĩcokaga ĩhota gũconnect andũ mathiĩra haha kĩmathi nĩmakũhota gũconnect na thoko ya Chaka mũbunge wa Kieni kanini kega augĩte barabara ĩno ĩrĩa ĩrĩkĩrĩirie itũũra-inĩ rĩa Njeng'o ĩnyitithanĩtie barabara ingĩ cia rami iria nĩ makĩria ma kilomita 300 gũkũ Kieni makĩria ma kilomita 20 iria tũhetwo cia Mau Mau Road mwena ũyũ witũ wa Kieni ũkĩringanĩire na kilomita iria ingĩ ciothe tũthondekeirwo makĩria ma kilomita 300 nĩ waigua mũthii haha akiuga athiĩ kũndũ gwĩtagwo na rumoro tene mũndũ angĩrendire gũthiĩ na rumoro kuma gũkũ mũndũ aracokaga Nyĩrĩ kĩng'ong'o ũgathiĩra kĩganjo ũgathiĩra Chaka ũgathiũrũrũka na kũu ũgathiĩ makĩria ma kilomita 30 gũcoka na kũu rũgongo nacio barabara ciothe cia Mau Mau nĩcio ũraihu wa kilomita 540 iria cirahutia kaũntĩ 4 cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩa bũrũri Kiambu, Murang'a, Nyĩrĩ na Nyandarua cirĩ ikĩro cia 60 kũrĩkĩrĩra bara ici citarĩirwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 30 handũ-inĩ ha Inoro TV de kaũntĩ ya Nyĩrĩ jetagwo Martin Monene.